cio muriganetie no uri inuka na kindu mwira gwaku no kurenunga kabagara mwira umuthi gwaku ni kuranunga kabagara na gitio kinene ndirenda gwita my boss mutumia tutete muno wetagwo Damaris wa Dama Mobile Spares cokera ringi Damaris wa Dama Mobile Spares mwira mundu ucio ngi niwageithio ni Dama na tondu Dama na kabagara no ti mwemwe uga ndere na gitio kinene timu yothe ya Roho Prima kabagara maikere mahingorera etiguai yeni yokai wabikerere ya Damaris haya leo Miriam ndio turaija na rwimbo rwa Miriam wa muthungu igana itigu negu kona DJ Nani anajua unga inaitwa ile kali sana Kenya inaitwa gani? Na leo kila mtu lazima aende nyumbani na nini? Otherwise mimi Makothe na Raha Premium watengenezaji wa kabagara tunawapenda sana. Ni wapi kwingine tunapatananga? Sema kwa sauti. UTV bado ni ya kabagara, hiyo ni chombo chetu cha kuwafikia. Wapi makofi? Kwa hivyo wakati unaniona pale tunatekeleza jambo moja na tuambia watu wa hapa, Mungu ako nanyi. Sisi watu wa Raha Premium Joy Millers tunawapenda sana na muendelee kula unga ya kabagara. Wapi
anakuja na ndege ya saa 11. Hapo hapa, asante sana. Wapi kelele ya makoje? Tutanaga ithio ne boss witũ wĩtagwo Ndama. Ndama abataraga gũikara akĩroraga nĩ mũirĩtu ũrĩkũ wĩ haha ũtarĩ wĩra. Ndamwona Ndama ndĩmũigĩte haha rĩ, arakũrora ũguo. Angĩona we no ũrute wĩra kũrĩa kwa Ndama Mobile Spares very fast. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ very fast. Rĩu we wahota kwĩbihĩbu kĩũndũ haha. Ndama akũrore ũguo auga very fast rũciũ wĩra. Nĩ sawa? Ũguo ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie behave. Tondũ very fast rũciũ no ũkorwo kwa Ndama Mobile Spares. No itanahe Ndama nĩ ngwendaga tũgeithio nĩ patron witũ wa JCM. Wapi kelele Musa? Hey, hey. Hey, hey. Ũwetagwo Mofam, karekei ndĩmwĩre. Endagia makorobia, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ makondo. Na arĩ mbeca ta cĩrĩ, uga ta cĩrĩ. No ũyũ onaga mũndũ akũrora ũguo akauga wethiĩ ũhande mũkorobia nĩgetha rũciũ ũgatuĩka millionaire nĩ ũndũ wa makondo. Mũndũ ũhandĩte mũkorobia handũ inyuothe nĩ mũhandĩte ĩno thoko geithia andũ. Andũ agatuanyaga mũrĩega, andũ apagathime gũkũ, andũ a Mũnyũ meha, andũ a Kĩrĩma Mbogo nĩ mwendete JCM. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra atĩ maũndũ marĩa mũragerera nĩ maihinda. Maũndũ marĩa mũragerera nĩ makĩ? Nĩ maihinda. Mĩtũrĩre yanyu Ngai athiĩte kũmũcenjia. Mĩtũrĩre yanyu Ngai athiĩte gwĩka atĩa? Niĩ no njuge atĩ nĩ ngũtũmana gũkũ kũngĩkorwo hena mũndũ ũmwe ũngĩhota wĩra kwa makorobia. Ngiuma haha nĩ ngũthiĩ na mũndũ ũyũ kana nyone guoko andũ arĩa marenda gũthiĩ kũruta wĩra kwa makorobia. Ngiuma haha nĩ ngũthiĩ na mũndũ ũmwe nake Ndama nĩ amwĩrĩra nĩ agũthiĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ chairman wa JCM? Nĩ mũkwenda kũgeithio nĩ chairman wa JCM? Eko chairman wa JCM. Kaiyokĩte nĩ ngũcokeria Karango Mike amũtware na mbere. No ndamwĩra atĩ maũndũ marĩa mũragerera nĩ makĩ? Nĩ mahinda. Mĩtũrĩre yanyu ĩthiĩte gũcenjia na Ngai ĩ hamwe na inyuĩ na Ngai amũrathime na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Wow, Mwathani agocwo, Ngai akumio, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona maũndũ mahana atĩa Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ugai Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩo twanyitana ithuothe twĩ timu ya JCM na Kabaraga na andũ aingĩ gũkũ twanyitana nĩgetha tũke tũmũnyitĩrĩre na timu ya Ndama Mobile tuoka ithuothe twĩke atĩa tondũ mũndũ anyitwo nĩ thĩna ũkorwo wĩ wa andũ othe. Ũguo tuokire kũrĩra na inyuĩ nĩguo na nĩ ũndũ mwega. Koguo andũ agatuanyaga na mwena ũyũ wa mũrũgongo na mwena ũrĩa ũngĩ inyuothe Ngai wa muoyo mũrathime. Niĩ njĩtagwo Charles na niĩ rutaga wĩra wa ngari wa gũthondeka ngari magũrũ. Na angĩkorwo he andũ anyu gũkũ merutĩte ũhoro wa gũthondeka ngari magũrũ ta andũ arĩa makorwo mathiĩte NYS kana andũ arĩa mathiĩte ũhoro wa gũthondeka ngari magũrũ, tuonane thutha wa hema. Tuonane thutha wa kĩ? Wa hema nĩguo. Na soon nĩ tũrathondeka kambuni kana cukuru ya gũthondeka andũ gũthondeka wĩra wa nduthi. Koguo mũikarage mũgĩtunaga JCM TV nĩ mũrĩona rĩrĩa tũrĩka atĩa tũrĩ advertise nĩguo. Na mũtikamake Ngai na inyuĩ. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. God bless you. Utaigua ũyũ mũthuri ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tosha. Nĩ mũnyua maguta ma Tosha. Na nĩ waigua nĩ auga angĩkorwo we warĩ kwa yuthi no gĩthomera ũhoro wa mechanic ũmuone naha nĩcio ithĩti mũndũ ũkuona wĩra itanahe Ndama ndũkĩreke ngeithio tũgeithio nĩ mũrage tũgeithio nĩ Ndama rĩu nĩgetha ngĩte bishop. Nĩ sawa? Wapi kelele ya mũrage wa Modern Pacific. Kama ni meza nzuri utapata Pacific. Kama kitanda kizuri utapata Pacific.
Mwega. Nditagwo Murai wa Modern Furniture Pacific. No muthi ni njerire itura riri nigetha tuge tunyitanirire na inyuĩ. Inyuĩ nĩ mũnjũĩ. Aya, mũndũ ũkwenda wĩra wa call center. Tondũ gũkũ kĩ no tũkorwo tũrĩkĩtie na akorwo athomete ena marũa make tũgacemania nake mandi harĩa ofici cia Ruiru tondũ tũkoya airĩtu aya erĩ. Wow, oiga airĩtu erĩ magathi harĩa Agri Park. Nake Mũrage nĩ agatwandĩkĩra andũ aigana? Erĩ. Rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũgeithio nĩ Damaris wa Dama Mobile Spares. Oya guoko ũguo. Reke ndĩmwĩre mũtumia othe wĩ gũkũ. Nĩ mũranjigua atumia? Uga gwenda ũmenye ũũ. Ngai ũrĩa warathimire Dama onawe no akũrathime. Uga ndigũcoka kwĩhũthia. Niĩ kawĩra karĩa ndutaga ngũkaruta na kĩo tondũ niĩ nĩ niĩ Dama wa rũciũ. Tondũ Ngai ũrĩa ũrathimĩte Dama ona niĩ ndĩmwĩtaga baba. Ndĩtuaga tũgeithio nĩ Dama. Nawe wenda kũrathimwo coka hũragĩra rũhĩ arĩa me mbere yaku nĩgetha nawe rũciũ ũgeka atĩa? Hũrĩrai Dama rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Praise God. Twĩ gũkũ gatuanyaga nĩ ũndũ wanyu acio ma affectetwo nĩ ũndũ wa maĩ na tũmũrũgamĩrĩrie twĩ nĩguo Dama Mobile Spares twĩna Raha Premium. Ũmũthĩ no nginya mũinũkie mũti wa Raha Premium. Makobi ya Raha Premium. Mũndũ ũrenda kũinũkia mũti wa Raha Premium ahũre makobi. Tunawapenda sana na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ tũkwĩka na ihenya tũgayane kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo wa kanini wa kanene. Mũndũ ũrĩa kũhota gũthiĩ na kĩndũ ainũke nakĩo rĩu gwĩtene nĩguo. Nĩ mwendete kabagara? Nĩ mwendete Raha Premium? Dama Mobile Spares nĩ mũmĩũĩ gũkũ? JCM nĩ mũmĩũĩ? Hũra irũra wa JCM. Thengiũ mũno twĩ gũkũ na nĩ tũkwĩka na ihenya. Raha Premium nĩ mũrũgamĩrĩire gũkũ na nĩ ũndũ nĩ tũmendete. Asante sana. Tũhũrĩre Dama rũhĩ rwega. And now rĩu tũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Rwĩmbo rũrũ rũgĩũka kũinwo ũguo haha. Rũgĩũka kũinwo ũguo haha. Nĩ ndĩramenya harĩa wabici hena MCA wa itũra rĩrĩ. Ugai hena pastor witũ Reverend Ngugi onake nĩ wa itũra rĩrĩ. Ugai twĩna mũtungatĩri witũ wa JCM Thika etagwo Reverend Maina. Ugai acio megũka hamwe na mũndũ wĩtagwo Bishop Ben. No ũrĩa ũkũrehe Bishop haha etagwo Garoya. Garoya